ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, ndwatiganĩirie ndungata nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru, wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Amen, amen. Mbica icio nacio nĩndĩramenya nĩkĩo iroka. Mbica ĩyo nĩ faded mũno. Nĩbatiĩ kũrorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe na Ngai witũ atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra wake na tũkorwo twĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ twamũkaribisha mũno mũno, nĩ ndamũkaribisha mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rwa namba 70, nyĩmbo cia kĩroho. Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Nĩ rwĩmbo namba 70, nyĩmbo ici cia kĩroho tũine kahora, na ũthiĩ ũkĩrikagĩra ciugo-inĩ icio, nĩ tondũ wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ nĩ wĩra wa Mwathani, na Ngai atũteithie mũno tũhotane, nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Jehova atũmenyerere mũno rũgendo-inĩ, na Ngai witũ atũteithie tũtikae kũnoga, Ngai witũ atũteithie tũkorwo nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa twĩ magerio-inĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ rwĩmbo namba 70, nyĩmbo cia kĩroho. Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, ndwatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna mathĩna, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru, wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha,
kĩeha na ihoru cia ndigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa rĩu Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru cia ndigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ. Thank you Lord. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ matitherũ no ta werũ-inĩ. Ng'aragu ya kiugo gĩaku nĩ nene ma. Ng'aragu na nyota cia wĩra ũyũ waku nĩ nyingĩ mũno Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no nĩ tũkwĩrirĩirie mũthamaki wa thamaki. Korwo nĩ thĩ nĩ werorio tũtingĩrĩ ho wĩra-inĩ ũyũ waku. Korwo nĩ thũ cia ũhoro wa mairorio tũtingĩrĩ ho na tũtingĩrĩ muoyo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo twĩ muoyo. Nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo twĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Baba nĩ tũrĩ na kĩeha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Tũtũire na kĩeha mũthenya na ũtukũ mũthamaki wa thamaki. Tũtũire na kĩeha Ngai kĩgongona kĩama rĩrĩa kũrĩ mbura na rĩrĩa kũrĩ riũa. No nĩ tondũ wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, ririkana ng'endo ciothe tũthiĩte, ririkana wĩra wothe tũrutĩte, ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki mũnene wa nene. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkũririkania hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũrĩ watorio nĩ mbara ona ndũrĩ waga kũrũĩrĩra andũ aku. Ndũrĩ watũtiganĩria na maithori ona rĩu ndwĩtũtiganĩria na maithori we Ngai witũ. Ona rĩu ndwĩtũtiganĩria na mathĩna we mũthamaki wa thamaki. Ndũrĩ watũtiganĩria rũgendo-inĩ rũrũ Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. We Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo. Nĩ njũĩ thũ cia wĩra ũyũ nĩ nyingĩ. Nĩ njũĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ nyingĩ.
nĩ njũĩ thũ nĩ irĩ na ruo na mwĩrĩ ũyũ, nĩ njũĩ thũ nĩ irĩ na ruo na ũtungata ũyũ, no nĩ ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke ndigicĩrio nĩ kĩeha kana ihoru, ndũkanareke ndigicĩrio nĩ gũtangĩka kana gũthĩnĩka, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ndĩhokete Mwathani. Guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya ti kuonju, guoko gwaku nĩ ngĩte na mwĩhoko nakuo, guoko gwaku nĩ njũĩ nĩ kũrũi mbara, nĩ ndĩrakena nĩ kũmenya guoko gwaku nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, kĩeha na ihoru ona cingĩtũrigicĩria, ona ingĩndigicĩria, ona ingĩrigicĩria andũ aya Mwathani marĩ YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, Jehova guoko gwaku nĩ gũkũmahonokia, gũkũ guoko nĩkuo gũgũtambũrũka, nĩgetha mĩoyo ĩno ĩtũre muoyo, nĩgetha andũ aya matũre muoyo, ũrotĩo na ũrokumio we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarana hamwe na ithuĩ no tũmenyerere, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ rũgendo nĩ rũritũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ mbara no nyingĩ na maũru no maingĩ marigicĩirie andũ arĩa athingu, no nĩ ngũkũhoya we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha no ũtugi, ũtũiguĩrĩre tha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, ndagũthaitha ũmenyerere ngoro ici citũ, ũmenyerere mĩĩrĩ ĩno itũ, ũmenyerere tũkiumagara rũgendo-inĩ rũrũ Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Githĩ ti Musa ũrakũririe na ũramwĩra, na arakũria ũrenda moimagare nao, nawe ũramwĩra nĩ ũgũkorwo hamwe nake. Ona ithuĩ twakwĩnyihĩria mũno rũgendo-inĩ rũrũ rwa mwĩrĩ ũyũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtutuaga Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo yũragwo nĩ hinya, ĩtĩkĩra gũtũririkana. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩnogaga, ũka nĩgetha ũtũhũmũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ndaimono ikoragwo ikĩ-attack nĩgetha tume wega-inĩ waku, no nĩ ndakũgoca mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ rũgendo rũrũ tũnyitĩte tũrorete gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ, na nĩ mabiũ biũ. Gĩkĩ nĩ gĩtuamba, rũrũ nĩ rũgendo rũritũ Mwathani, no nĩ ndakũhoya we Ngai wa igũrũ, kĩrĩa tũkwaria gĩtuamba-inĩ gĩkĩ reke gĩcoke gũtũra muoyo, kĩrĩa tũkwaria kiugo-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki reke gĩkorwo gĩ gĩaku, kĩrĩa tũkwaria na mĩhũmũ ĩno itũ, na mĩhũmũ ĩrĩa ngũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ aya kanitha ũyũ nĩ ũgũcoka muoyo. Nĩ kũrĩ me ICU nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna maingĩ, no ti ICU ya mũrimũ, nĩ ICU ya mathĩna, matirona ta mangiuma lebo-inĩ ĩrĩa marĩ, no we mĩhũmũ yaku nĩ kũhũmũka na nĩ kũhũmũra, na tondũ mĩhũmũ yaku nĩ gũthaithana. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ mwega ũgwĩka. Nĩ kũrĩ andũ morĩtwo nĩ hinya, nĩ kũrĩ andũ magĩte thayũ, nĩ kũrĩ andũ megĩtuamba-inĩ Ngai kĩgongona kĩama gĩa kũnyarirwo meciria, nĩ kũrĩ andũ megĩtuamba-inĩ gĩa kuohwo nĩ mĩrimũ, nĩ kũrĩ andũ megĩtuamba-inĩ kĩa mathĩna na mathirĩ maingĩ, no we tondũ wĩ Ngai nĩ ũgũka na nĩ ũkũrekereria mĩhũmũ yaku. Ta ũrĩa Ezekieli ekire, ũrĩa wamũteithirie ke, noguo gũtũteithia twĩke ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ me ICU mũthamaki nĩ tondũ wa mĩciĩ, no we Ngai ũtũraga muoyo, we ũhũmũraga andũ aku, we Ngai kĩgongona kĩama ũteithagia andũ aku. O mũndũ nĩoĩ gĩtuamba-inĩ kĩrĩa arĩ, nĩoĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩmũmĩire, nĩoĩ ũndũ ũrĩa ũmũgĩtĩire hinya, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgoca Ngai ũyũ ũtacenjagia, nĩ ngũgoca Ngai ũyũ ũtahĩtagia, Ngai ũyũ ũĩ njĩra cia andũ ake. Ngai wakwa Mwathani wakwa Jesu we ndahĩtagia mũrango wa ng'ondu ciake. Nĩ ngũgũtĩĩa we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkahĩtie gĩtuamba
gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, ndũngĩhĩtia gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, nĩkĩo tũrĩ thĩinĩ wakĩo, na nĩtwĩharĩirie kuma gĩtuamba-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ gĩtuamba gĩkuĩte gĩkuũ, gĩkĩ gĩtuamba nĩkĩũmĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ mahĩndĩ maya maitũ nĩ momĩte. No nĩndakũhoya Jesũ mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Githĩ tiwe mwene mĩhũmũ? Hũmũkĩra andũ aya, hũmũkĩra andũ aya, arĩria andũ aya, ĩka ũndũ mũnene igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ kũrĩ me itanda-inĩ cia thibitarĩ, nĩ kũrĩ me itanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ na marĩ mĩciĩ, nĩ kũrĩ maingatĩtwo mathibitarĩ nĩ tondũ mũrimũ ndũronekana ndũrathondekeka, no ruo na gũkaya. Githĩ to ihĩndĩ rĩkuĩte? Githĩ to ihĩndĩ rĩũmũ? Githĩ to gĩtuamba-inĩ Mwathani? No ũhote ũngĩenda rĩ, no ũhote kuohora andũ aya. Githĩ ti mũndũ ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mawarĩ na mangũ wakũririe ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there? Ũngĩenda mũthamaki wa thamaki rĩ, no ũruti andũ aya gĩtuamba-inĩ gĩkĩ. Ũngĩenda Jesũ kĩgongona gĩtheru rĩ, no ũruti andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩno. Ũngĩenda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, no wohore aya mohetwo. Ũngĩenda mũnene wa nene rĩ, no wĩgocithie gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, na wĩgocithie thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ gĩkĩ rĩ. Andũ aya nĩmekumbũra na moige wĩ Ngai, andũ aya nĩmekumbũra na moige nĩ ũrĩ hinya. Andũ aya arĩa maciaranĩirwo nao nĩ mohetwo, brothers ciao nĩ ciohetwo, airĩtu ao nĩ mohetwo, aciari ao nĩ mohetwo. Ũngĩenda mũthamaki wa thamaki rĩ, no ũhote Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũhonia andũ aya mathere, no ũhote kuohora andũ aya mathere. Jehova mũthamaki wa thamaki, gĩtuamba-inĩ gĩkĩ rĩ, no ũhote gũthatia gĩkuũ kĩrĩa gĩkuũ, na kĩrĩa wathatia gĩkuũ rĩ, Ngai kĩrĩa gĩgũcoka muoyo rĩ, no kĩhote gũgũteithia na gũkũgocithia. Thĩ ĩno no ta werũ-inĩ Mwathani, nyota ũrĩa tũkũnyoteire nĩ mũnene mũno, nyota ũrĩa tũrĩ naguo nĩ mũingĩ ma, no nĩ twakũhoya Mwathani, tondũ nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ we nowe mwĩhoko witũ. Rĩrĩa twĩ na thĩna nĩwe mwĩhoko witũ, rĩrĩa twĩ na gĩkeno nĩwe mwĩhoko witũ. Tũteithie tũtikae kũriganĩrwo atĩ we wĩ mwĩhokeku, we nĩwe ũgũteithia andũ aku, we nĩwe ũkũrũĩrĩra andũ aku arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, na arĩa megũgũkaĩra nĩ ũkũmahũmũra Jehova. Hũmũra kanitha waku wa mahinda maya ma ithirĩro, hũmũra kanitha ũyũ Mwathani. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ nĩcio ndaharagania na ndokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ataki ciothe ingĩ ikio cierekeirio na kũrĩ andũ aku, cierekeirio na kũrĩ ithuĩ. Jehova mũrũi mbara mũnene, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo. Ndetia araika arũi mbara moke marũe mbara nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũraika Mikaeli, mũraika wa mbara, nĩwe ndetie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha hũrane na ndaimono cia rĩera-inĩ. Ũka nĩgetha ũtũhotanĩre Jehova, ũka nĩgetha ũhotanĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetia hinya na wathani ũrĩa hereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngĩtia mũraika mũrũi mbara arũe mbara ĩno ĩ rĩera-inĩ, arũe na maroho marĩa maikĩtio kuma kusimu, arũe na ndaimono cia mĩthemba yothe. Harũrũkia hinya na ũnene waku gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩire, metha-inĩ ĩno ndĩ thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetia ũgitĩri waku Ngai kĩgongona gĩtheru, ndetia security ĩrĩa yumanaga na kũrwe. Ndaregana na ataki ya meciria, ndaregana na ataki ya mwĩrĩ ũyũ, ndaregana na ataki ya kĩgongona gĩkĩ, na ndagitĩrithia eroreri aitũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ,
aria mari YouTube na aria mari Facebook ine aria maratwirorera mari ndamagiterithia na thakame ya Jesu Kristo ndameteria security njega ndameteria security yumete guoko-ine kuorio kwa Ngai ndamagiterithia na ndamatigithukania na mbara cia mithemba yothe ndamathiriria torania na hotani wa Ngai witu Jehova Jire Ngai kigongona kia matu-ine wetwo Jire kundu gutari njira kugiaga njira kundu gutari kindu kugiaga kindu nyumba-ine iria andu aya mari magitwirorera mari ona korwo ni mawabici-ine ona korwo ni mawira-ine mao ma biacara ona korwo ni micii-ine kwao ndagwitiria security njega ndetia muraika murui mbara thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndetia raika matu-ine aria mahotanagira andu a Ngai aria magitagira andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndakunenehia na ndakwambararia ndagutia na ndagukumia we Ngai muthamaki wa thamaki hotanira thuri aitu hotanira atumia aitu hotanira ciana citu cianake na cia iritu hotanira ciana cia ngenge Ngai wakwa mwathani wakwa hotanira aria tuciranirwo nao Ngai kigongona kia matu-ine hotanira aciari aitu aria me muoyo Jehova twamaiga moko-ine maku umarithio matungate na umamenyerere ni wega Ngai kigongona kia matu-ine ni wega Ngai kigongona gio thingu na gio theru rwa mbara ino ariwe mwathani hotana mbara ino ariwe Jehova njiguirira tha utuku wa muthenya wa umuthi urekererie hinya na nene waku nigetha andu aria megituamba-ine giki moime gituamba-ine giki ona aria makuite ngoro moime na uriukio mweru aria magite mwihoko moime gituamba-ine na mwihoko aria matari hinyari moime gituamba-ine mari na hinya aria mahinyarite ri Ngai kigongona kia moimio mekirite hinya na thayo na gikeno giaku cionekete twi moko-ine maku Ngai twi moko-ine maku Jehova twambararia moko maitu na iguru o haria mundu aria bararia moko make kana we nyumba thiini kana we wira-ini ambararia moko maku ndarekereria hinya wa Ngai witu hinya uria utamenyekaga uria utarie wa gukuohora we wa gugutigithukania na gikuo wa gugutigithukania na mirimu yothe wa gugutigithukania na mathina mothe twambararia moko maitu na iguru twerekeria kuri eroreria aya Jehova muthamaki wa thamaki we Ngai uikarite giti-ine gio thingu na gio theru ndohora andu aya mathina-ine mao ndamatigithukania na mirimu yothe ndamatigithukania na mathina mothe ndamatigithukania na ikuo ciothe thiini wa ritwa ria Jesu ikuo iria ibangagirwo kusimu nicio ndamatigithukania nacio ikuo cia kuma kwa daimono mitino yothe ya barabara mitino yothe ya miaki ikuo itaramenyeka uria itarie ikuo cia kumakania na cia kuguoyohania Jehova andu aya mahumukire ndarekereria hinya wa Ngai witu ndarekereria hinya wa hotani ndarekereria hinya wa utoria hinya wa gutorania humete giti-ine gio thamaki we hari uri wamukire hinya wa gutorania thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno muthamaki wa thamaki we thamakagira andu aku thamakira andu aya mwathani maririkane hwaini uyu wa umuthi na ngikwao ni kiroko maririkane muthamaki wa thamaki mekire hinya no matoranirie andu aku toraniria atumia aya toraniria thuri aya toraniria na kiana iritu aya marute gituamba-ine kiria mari thiini wakio gikuo kiria giathiriirio toro-ini wao Jehova marute thiini wakio githe tiwe watumire Ezekieli haturugame gituamba-ine kia mahinde maya githe tiwe wahuthirire Ezekieli githe tiwe warutire wira wari muritu muno wa kwariria mahinde macio na kumarathira mihumo ya muoyo uguo we Ngai utangicenjia na we Ngai utangigaruruka humukira meciria maya maitu humukira ngoro ici citu humukira miri no mwathani ndarekereria hinya wa andu aya gucoka muoyo hindi ingi ndarekereria hinya wa utoraniria andu aya muthamaki o haria mari muthamaki ndainainia mithingi yothe ya daimono ndamomora miako yothe yakitwo ni Saitani ndamunya igongona ciothe cia Saitani iria ciakitwo cia kimerera
igongona iria ciohagwo moko, iria ingĩ ciohagwo njohero, nĩcio ndoinanga na ndatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩa mũndũ aigĩte kĩgongona gĩake gĩa kĩmerera, kana nĩ rungu rũrĩrĩ, kana nĩ kicheni, ndaharagania igongona ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩthingi yothe handĩtwo nĩ ndaimono, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩwe ũroka kũmunya mĩthingi ĩno, nĩwe ũraharagania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya waku nĩ mũingĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndaria kiugo kĩa muoyo, andũ aya matũre muoyo, andũ aya matũre makenetio nĩ Ngai, matũre moimbũrĩte Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotana we mũthamaki wa thamaki, hotanĩra andũ aku Ngai, rũĩrĩra andũ aku we Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, manyite guoko, marĩithie arĩwe, matungate arĩwe, hinya na roho mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩgetha mataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Aya matigũkua, aya matithĩna, aya nĩ mekũhona nĩ tondũ wa hũmũkĩra kũrĩo. Arĩa marũgamĩte mawĩra-inĩ, arĩa marĩ biacara-inĩ, o harĩa mũndũ arĩ, o chana-inĩ ĩrĩa mũndũ arĩ, ndetia araika Ngai, ndetia hinya wa Ngai, ndetia ũhotani wa Ngai, ndetia kĩama kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki gĩkuohore, ũringĩrwo kĩama, wone hinya na ũnene wa Ngai witũ, wone ũtorania wa Ngai witũ, ũkengu wa Ngai na riri wa Ngai, reke cionekane moko-inĩ ma andũ aya, reke cionekane ũtũũro-inĩ wa andũ aya, nĩgetha matũũre metĩkĩtie kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia. Rekei tũtũithie Ngai witũ, rekei twambararithie Ngai witũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, nĩtũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhotani witũ. Nĩ watũhoneria ciari aitũ, nĩ watũhoneria arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ watũhoneria athuri aitũ, nĩ watũhoneria atumia aitũ, nĩ watũhoneria ciana citũ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Jehova, nĩ wega Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wahota magerio marĩa wagereirio werũ-inĩ, wahotanire nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama. Saitani ecirĩtie nĩ gũgũtoria nĩ ng'aragu, ecirĩtie nĩ gũkũnyitũkia mũgate, no agĩkwaga kũgerera kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ ti mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Nĩ wega Jesu nĩ tondũ wa ũhotani waku. Aya nĩ mekũhotanĩrwo, aya nĩ mekũrũĩrĩrwo, aya nĩ mekuohorwo, aya nĩ mekũnyamarũrwo nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndametĩria ũtorania mwerũ na hinya mwerũ ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Wĩhokeku wa Ngai witũ reke wonekane tene na tene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara tũmenyereire maathani ma Ngai witũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩrĩru mahinda-inĩ mothe. Mwathani erogocwo. Mũthenya wa ira nĩtũrambĩrĩirie na ibuku rĩa Isaia 8 kwambĩrĩria 16, na ndĩrakĩmwĩra maũndũ marĩa tũgũthiĩ tũthomete, geria kũmoha wega no maige wega, nĩgetha matuĩke mũrigo waku ngoro-inĩ yaku, na ihinda rĩa kinya rĩa kuohora mũrigo ũcio nĩwe ũgũkena na nĩ ũkũgoca Ngai mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na ndĩramenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndamwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, wĩ kũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri mogeni, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũgambo wa Ngai nĩ tũkũigua, na no tũgũthiĩ na mbere na kũigua, no tũgũthiĩ na mbere na kũthikĩrĩria, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, we hamwe na nyũmba yaku, we hamwe na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, ũhotani wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Na tondũ Saitani
Saitani nĩ okagecekehetie na Saitani rimwe nĩ okagetwite muhonoki. Roho wothe wohinga ũngĩkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku kana ũngĩkũgendera, Ngai witũ arogũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wohinga ũngĩkũgendera mbere ta ũrĩa wagendeire Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, araika Ngai nĩ megwĩka mĩtũkĩ na gakuo kau ke magigi Saitani arenda gũgũcukĩra nĩ ũkwaũrwoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa mehithaga magoka mehananĩtie na mũraika wa ũtheri, Ngai witũ arokũhe roho wa ũtaũku, Ngai witũ arokũhe discerning spirit nĩgetha ũmadisani na ũmataũkwo, tondũ nĩ kũrĩ mokaga meharĩirie ona kũiya kĩrĩa wĩna kĩo, nĩ kũrĩ mokaga meharĩirie kũhotomia wĩra wa Ngai igũrũ rĩaku. No hinya no thamaki wa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie na roho ũrĩa wa ũgĩ tũhetwo nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, no ndĩramuona nĩ kũrĩ me page-inĩ yakwa ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, nĩ kũrĩ me page-inĩ yakwa ya Facebook, Bishop John Gĩthirĩ, nĩ kũrĩ me channel-inĩ yakwa ya YouTube, Bishop John Gĩthirĩ, nĩ kũrĩ ma-subscribe-ĩte na no kũrĩ mata-subscribe-ĩte, na no mũgũthiĩ na mbere mũkĩranaga o nginya tũkinye harĩa hagĩrĩire, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke mũtũrathimi maũndũ-inĩ mothe. Mwĩkaribu sana na mũigue mũiganĩire, na ndĩrenda twĩtĩkanĩrie nawe atĩ tũtikũrĩra rĩngĩ na tũtigũtũra tũrĩraga, na nĩ tũkuma gĩtuamba-inĩ kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo, na gĩtuamba gĩkĩ gũtiramakania wĩ thĩinĩ wakĩo atĩa. Gĩtuamba gĩkĩ gũtiramakania nĩkĩ gĩkũragĩte. Wahota gũkorwo ũragĩtwo nĩ cancer gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, wahota gũkorwo nĩ mũthuri waku ũragĩtwo nĩ cancer na ndakuĩte muoyo, no nĩ aikĩtio gĩtuamba-inĩ gĩkĩ tondũ andũ a itũra na mahuti marĩa makũrigicĩirie nĩ marutĩte ũira. Cancer ndĩhonagwo na mena ũira mwega na mũiganu, na nĩ gũthiaga nginya gũgakorwo cancer ĩyo arĩ thĩinĩ wayo nĩ stage ĩrĩa itakĩndiũĩ mũno ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa mĩrimũ-inĩ ĩyo, ũgatuĩka stage fulani na rĩu gũkinya hau stage ĩyo ndĩhonagwo nĩ gĩtuamba kĩu. Ũguo mahuti macio nĩ matuĩte cira. Mahuti marĩa makorirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli nĩ matuĩte cira. Maya mahĩndĩ rĩu no tũmamerereire, no magĩire gĩko. Maya mahĩndĩ wĩra wamo nĩ mũthiru, ona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩona gũka wa kũmacokanĩrĩria. Mahuti macio nĩ matuĩte cira. Ũguo noguo thĩ ĩtuĩte cira igũrũ rĩaku, no nĩ ndĩrenda kugũkwo ũrĩa thĩ yugĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ ndĩrenda tugũkwo hamwe nawe ũrĩa andũ maragwĩciria na ũrĩa andũ magũtuĩrĩire cira na ũrĩa andũ moete marũa maku makandĩka na makoiga ũguo nĩguo kũrĩ na ũguo nĩguo gũgũikara. Nĩ ndĩrenda tugũkwo na tuge ũguo tiguo, nĩ tũgũtũra muoyo nĩgetha tũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ũguo thĩ njũĩ tiguo, noguo arata akwa matuĩte tiguo, ũguo andũ a bamĩrĩ matuĩte tiguo. Mahuti nĩ matuĩte cira wa mahĩndĩ na gũkamenyeka gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kũu, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũu, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ kũu. Na Ngai witũ ndagire gũkinyia hinya wake na ndagire gũkinyia ũnene wake, na ũhotani wa Ngai witũ ndwagire kuonekana, na ũhotani wa Ngai witũ wonekana. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli mĩario ĩrĩa yaririe na mahĩndĩ macio nginya na mahuti nĩ kũinaina mainainaga. Ũrĩa mekire gĩtuamba-inĩ kĩu nginya gũkĩhana ta kwagĩa gĩthingithia gĩa thĩ, gũkĩhana ta kwagĩa huho nene cia thĩ. No Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku tondũ ũrĩa andũ matuĩte igũrũ rĩaku, ndĩrenda gũkwĩra ũguo tiguo kũrĩ, noguo andũ makũĩ tiguo nĩ kũrĩ na ũrĩa igũrũ rĩratua cira kiumia-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na ndagwĩtĩria roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, nĩgetha ũtaũkwo na ihinda-inĩ rĩrĩa Ngai arekereirie. Na ihinda rĩrĩa Ngai arekereirie nĩ kũrĩ andũ mekuma gĩtanda-inĩ. Wetĩkia nĩ ũkuma gĩtanda-inĩ, nĩ ũkuma gĩtanda-inĩ. Gũtiramakania ũrwarĩte mĩaka ĩigana, gũtiramakania wohetwo mĩaka ĩigana nĩ Saitani. Ũririkane thĩinĩ wa Mathayo thĩinĩ wa 18 ko ndirahĩtia, nĩ harĩ hĩndĩ Jesũ akorirwo thĩinĩ wa hekalu, nake mũtumia watũrĩte ahatĩrĩirio nĩ Saitani na ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, akĩingĩra thĩinĩ wa hekalu. Hekalu ndĩonire mũtumia ũcio kuohorwo, yonire mũtumia ũcio kũhonio mũthenya wa Thabatũ. Kĩrĩndĩ no kĩrĩnegena, no Jesũ amwĩtire mwarĩ wa Iburahĩmu, amwĩtire mwarĩ wa Iburahĩmu, ũguo arĩ wa mũhĩrĩga wao, tondũ nĩguo maandĩko moigĩte. Rĩrĩa Farisai na Sadukai mambĩrĩirie kũnegena, Jesũ akĩmoria, Thabatũ githĩ to ya gũgĩkaga wega? Karĩ ũru ũrĩkũ ndagĩka kuohora mwarĩ wa Iburahĩmu? Mwarĩ ũyũ wa Iburahĩmu rĩ arĩ wa rũciaro rwa Jesũ Kristo. Arĩa marĩ aitũ nĩ nginya mangĩohorwo. Nawe wakorwo wĩ witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nginya ngwĩtĩrio ũgitĩri mwega wa Jesũ Kristo, no nginya ngwĩtĩrio ũhotani wega wa Jesũ Kristo, no nginya ngwĩtĩrie kiugo kĩ muoyo kĩrĩa gĩtegũthira kana gĩkũgarũrũka.
gũka na roho wothe ũngĩũka wĩhithĩte Ngai witũ arotũguũrĩria maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotanĩrwo nĩ Ngai na wendwo nĩ Ngai na ũtũũrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tareke tũrore rwĩmbo rwĩ haha namba 90 Pastor Grace nĩgetha hihi tũrũine tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Namba 90 namba 90 nyĩmbo cia kĩroho. Jesũ ahota magerio marĩa agereirio werũ-inĩ, iria-inĩ rĩa Galili nĩho imĩrĩire Peturu. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo. Ngwĩciria nĩ mwanyita harĩa rũrĩ na ndenda tũine hamwe. Mwathani arogocwo. Peturu ngombo ya ma na nĩwe irigithathi rĩrĩa Mwathani ambĩrĩirie gũciara na ũhoro wa ma. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu cia Mwathani amũria rĩtwa. Peturu nĩamũmenyire na kĩrĩma-inĩ akĩmenya Musa na Elija moka. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo. Haha nĩho ndĩrenda andũ aya Ngai mamenye thĩinĩ wa kĩbungo namba 3 atĩ Mwathani amũria rĩtwa. Peturu nĩamũmenyire na kĩrĩma-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Peturu tondũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo agĩkũũrana Musa na Elija nĩmokire, na ndatũrĩte na Musa na ndatũrĩte na Elija kũgerera roho-inĩ wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo na kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo, kũũrana nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, na Ngai witũ nĩegwĩka maũndũ manene. Namba 90 nyamba cia kĩroho. Gĩkuũ kĩahotwo na ma nĩ Jesũ oririe Peturu, Simeoni nĩ ũnyendete rĩithagia tũgondu twakwa. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu cia ũcio. Peturu nĩwe watuirwo mũira wa wĩra, nĩatuirwo mũhingũrĩri ng'ondu cia Jesũ mũrango. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu cia bũrũri wa ndũrĩrĩ. Jesũ akĩhingũra wĩra, nĩ Peturu atũmirwo nyũmba ya Korinelio. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo. Kemenyai na mainyuothe Jehova Ngai na Jesũ, ningĩ na roho mũtheru matienda gĩthagathago. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu cia ke. Mũici wothe oinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha, tondũ aiyũirwo nĩ Saitani erirĩirie kũu nja. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu cia. Gĩkuũ kĩahotwo na ma
nĩ Jesũ oririe Peturu, Simoni nĩ ũnyendete, rĩithagia tũgondu twakwa. Jesũ we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa akĩire, onaro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Jesũ ndekũhĩtia mũromo wa ng'ondu ciake. Jesũ ũyũ tũraria ũhoro wake, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndehĩtia njĩra, agĩũka gũkũruta gĩtuamba-inĩ kĩu, agĩũka gũkuohora gĩkuũ-inĩ kĩu, agĩũka gũkuohora kĩhumo-inĩ kĩrĩa gĩtũraga gĩgũcokagia na thutha, agĩũka gũkuohora magongona-inĩ marĩa manarutwo igũrũ rĩaku, nĩgetha ũtũũre ũhotomete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ wĩna ruo rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, wĩna gũtangĩka kũnene, no hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai, na gĩũkĩte nĩ tondũ wa ruo rũu, gĩũkĩte nĩ tondũ wa meciria macio, gĩũkĩte nĩ tondũ wa gũtangĩka gũkũ, gĩkũrute gĩtuamba-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo. Na gĩakũruta gĩtuamba-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ ndĩramenya nĩ ũkũhota kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mwĩ karibu sana. Nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 37, thĩinĩ wa Ezekiel 37 tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere na tũrathiĩ na mbere. Maandĩko maratwĩraga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wa Jehova, akanjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũire mahĩndĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Ezekieli nĩ kũigua iguire ta oetwo nĩ Roho wa Jehova, agĩthiĩ akĩmũiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ, na gĩtuamba kĩu nĩ kĩiyũrĩte mahĩndĩ maingĩ. Gĩtuamba nĩ gĩkoragwo na gĩko kĩa mĩthemba yothe, gĩtuamba nĩ gĩikagio takataka, nĩ gĩikagio gĩko kĩa mĩthemba yothe, nĩ gĩikagio thĩna wa mĩthemba yothe. Gĩtuamba kĩu nĩ gĩikagio indo ciothe njũru, indo ciothe iranunga, niho takataka cigagwo, niho gĩko gĩothe gĩikagio na gĩa itũũra. No gĩtuamba-inĩ gĩkĩ nĩkĩo mũndũ wa Ngai arũgamirio. Ndarorire takataka iria ciĩ gĩtuamba-inĩ kĩu, ndathikĩrĩirie mũrukĩ ũrĩa warĩ gĩtuamba-inĩ kĩu, ndarorire gĩko kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩu, ona ndarorire manyeki marĩa mamerereire gĩtuamba-inĩ kĩu, ndarorire mĩkengeri ĩrĩa yamerereire gĩtuamba-inĩ kĩu. Ndendire kũmenya ũrĩa gĩtuamba gĩkĩ, thĩna wa gĩtuamba gĩkĩ, no muoroto wake warĩ akinyithie magũrũ gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, na mũgambo ũrĩa ekĩrirwo kanua-inĩ gake awarie no hinge no kinyanĩre. Kaingĩ na kaingĩ twanekorerera nĩ tũthire gĩtuamba-inĩ kĩa maũndũ, ũkonaga thĩna ũcio nĩ mũnene, na thĩna ũcio wĩna ũritũ, thĩna ũcio ndũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio. Gĩtuamba gĩaku kĩa mathĩna gũtiramakania ũrĩa kĩhana, na gũtiramakania gĩko kĩrĩa kĩho, no kwĩna thakame ĩrathambia ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa yohoraga na ĩthambagia na ĩgatheria, na ndĩrĩ thithi ta ithuĩ atungatĩri. Na nĩkĩo gĩtũmaga wona nĩ gwakinyire hĩndĩ ona atungatĩri kũmona nĩ appointment, tondũ nĩ magĩire thithi na magĩikia andũ gĩtuamba-inĩ gĩa gĩko, magĩtua o nĩ atheru, o nĩ agĩrĩru mũno, na rĩu monagwo na appointment. Ona ndagĩtarĩ cia gynecologist na cia ENT citionagwo ũrĩa atungatĩri monagwo, no karĩhagio harĩa mũrango-inĩ consultation fee, tondũ mũndũ ũyũ ndarenda ũmũtange, no nĩ ũtheraga rĩrĩa consultation fee yoneka, kana rĩrĩa warĩha kĩndũ harĩa mũrango-inĩ. Gĩtuamba gĩkĩ andũ a Ngai maikĩtio, na gĩtuamba gĩkĩ kanitha wa Ngai ũikĩtio. Roho wa Ngai arotũteithia kũruta kanitha wa Ngai gĩko-inĩ gĩkĩ, kũruta kanitha wa Ngai gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, nĩgetha andũ aya Ngai makenage rĩrĩa marathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ Daudi ti appointment ya bukĩte ya mũndũ narĩ mũthamaki, no nĩ kuuga oigire nĩ ndakenire rĩrĩa ndaiguire andũ aya makĩnjerahũra, makĩnjĩra nĩ wega twerekere thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. No ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, gĩtuamba-inĩ kĩrĩa tũrĩ kĩa makanitha, nĩ tũikĩtio na nja nĩ mathĩna, tũgaikio na ruo,
tugaikio na rumena runene na gwatuika tutingiona bishop witu tutingiona reverend witu gutari na kindu gitagwo appointment ni tondu wa ni arenda kumenya mundu ucio aroka ri hihi no ahote kuriha consultation fee no ahote gutiga 2,000 haria murango-ini akaingira no kaheo rithiti. Ngai arotuteithia tondu uhoro uyu ni ugayanitwo, uhoro uyu ni ugereirie andu ruo-ini, uhoro uyu aria mehokeirwo na aria manengeretwo guo ni maumisi yusite muno. Riu nginya andu magakirigwo ni atia makarigwo mekugerera njira iriku. Wathie makanitha-ini ugakoraga kwi mawatho maingi marekirwo mataringaine na kiugo kia Ngai. Wathie kigongona-ini ugakoraga andu handu ha kuohorwo kuri andu mangiohorerwo kuo andu matirenda kuingira kuo tondu ni kuri na mihaka gatagati-ini ga kanitha na kigongona. No Ngai arotuteithia muno gituamba-ini kiria wanahatiririo nikio kiria wanekora wi thiini wakio ruo ruria wanekora wi thiini waruo Ngai uyu turaga muoyo ni egukweherania na ruo ruu. Aingi manatihirio makanitha-ini, aingi manoragirwo ciana kuo, aingi mananinirwo athuri kuo, mananinirwo atumia kuo ni tondu ni gituamba kiyurite mahindi momu. No ni kuri na Ezekieli uria Ngai ekuhaririria muthenya wa umuthi oke arie kiugo giaku gia gutura muoyo na ni ugutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. No uria thi iragwiciria tiguo, uria arata maragwiciria tiguo, no uria andu anyu mangigwiciria tiguo. Angi ni manathinikanio ni families, angi ni manathinikanio ni arata-ini magekora megituamba-ini kina giko. No thakame iria twitikitie ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni iroka guthambia na ni iroka gutheria, ni iroka kuohora kiria giothe kiohetwo. Wona wamehoka na wametikia Ngai uyu ni egwika undu mweru turo-ini waku, ni ekweheria meciria mathuku maria wanatitikithio ni mucukani, ni ekweheria ngoro thuku ino yanathugunda maundu ma waganu. Miri ino yanagana Ngai witu ni eguka na mithambie na mitherie. Wetikira gutua matua mega na marumu maguikara kiugo-ini kia Ngai. Andu manekora ituamba-ini itiganite. Mundu uyu gwitwo Ezekieli agikora gatagati-ini ga gituamba kia mahindi momu. Korwo ni ithuo muthi uyu ni tondu uria tukoragwo twikirite thuti cia goro, ni tondu uria tukoragwo twikirite iratu hurira ngi wega, tutingitikira guthie kundu gwigika uguo ni tondu wa magigi. Na nikio ona gati makanitha maingi manene mahinguragwo na kuria slums-ini tondu gutingithie kana gutingiingirika. Kiria gikoragwo ku ni ciama cia ma NGO maguteithia thini. No kanitha wa guteithia andu kiroho ti makanitha maingi metiragia na kuu. Ningi ona mirutire ya andu acio igakorwo ikirio thi na riu magaikorwo mari na mathina ma mithemba mingi. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atuohore uhoro-ini wa kwenda turia thinjiri Ngai tuingirie ngumo ya Jesu nginya kuria ituamba-ini, kuria mahindi-ini maria momu, kuria kuroneka ta gutari kindu kingiuma, kuria gutari itura ria Nazarethi. Mundu gwitwo Ezekieli ndairirio ngoro ni gituamba giki kia mahindi maya, ona ndaiguire thina ni uria mahindi macio makorireirwo ni manyeki. No ihinda ni ria kinyire agituika ni we okwaria na mahindi macio matiari na matu, no iguru ni riatumire maigue. Gituamba kiu ni kiaiguire na gituamba kiu gigithikiriria na gikimenya umuthi mundu uria ukire gituamba-ini giki ni mundu wa Ngai, mundu wina hinya, mundu ugutuma njohoke, mundu ugutuma ndige gutura ndi gituamba-ini giki na ndi ihindi riumu njoke haria njagiriirwo ni gukorwo ndi nigetha thie na mbere na kurutira Ngai wira. Gitumi kia mahindi maya macoke muoyo na tiguo mandiko mandikitwo. No he handu Paulo akinyaga akoiga hau ti mwathani ni nie no ndi thiini wa mwathani. Ni nyonaga mahindi ma nigetha macokio muoyo ta matarikitie wira wa Ngai. Onawe ndurikitie wira wa Ngai, ndurikitie tungata, ndurikitie wira wa mwathani, na nikio Ngai arenda ucoke muoyo nigetha uthie na mbere na kumutungata. Ni nyonaga mahindi maya ta andu acio makuite premature death tondu macokire uria mari. Uguo marahukire njamba cia ita, andu mangirua ita, andu mangiruga maitena ria rikia ria mugue. Uguo andu aya ni ta moragitwo ni daimono, andu aya ni ta moragitwo ni Saitani, na andu aya ni ta moragitwo gikuo kiao gitari gikinyu tondu gutire mundu wa miaka 800 warahukire. Kiugo kia Ngai kiuga andu aria mariukire ni andu mari na hinya ni tondu moimurukire mathiete ita-ini. Uyu ni Ngai wa ihinda ringi, gutiramakania wohetwo miaka igana, gutiramakania umerereirwo ni nyeki mahinda maigana atia. Mihomo ya Ngai ni iroka iguru riaku, kiugo kia Ngai ni kiroka iguru riaku, na hinya wa Ngai ni iroka iguru riaku nigetha uture muoyo. Aingi ao mathinite
nĩ tondũ wa gũthĩnio nĩ andũ. Aingĩ ao maninĩtwo nginya magakinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũtahwo nĩ tondũ wa gũthĩnio nĩ andũ. Arĩa marĩ na roho wa ũiru, andũ arĩa matendaga kuona ũkĩnyita kĩndũ na moko maku. Nĩ kũrĩ andũ me roho wa ũiru, nĩ kũrĩ andũ matangĩenda nginya na athuri ao magĩteithĩka, nĩ kũrĩ andũ matangĩenda atumia ao magĩteithĩka, nĩ kũrĩ andũ matangĩenda nginya ciana ciao ikĩgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩu hatĩrĩirio kwĩna mũgambo ũrarekererio, na wona wa ũigua Ngai ũyũ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ririkana ndakwĩra atĩrĩrĩ, ihĩndĩ rĩrĩ rĩtiarĩkĩtie wĩra warĩo, ona ndũrĩkĩtie wĩra warĩo. To gũkorwo wonjire nĩ tondũ wa magongona marutirwo igũrũ rĩaku, ũkĩona road accident ũkĩonja mwĩrĩ wothe, ũkiunĩkanga spinal cord, ũkiunĩkanga magũrũ, ũkiunĩkanga moko, o ũkĩgeria kũragwo nĩgetha ndũkarũgamie wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ mwene mahĩndĩ, Ngai ũyũ mwene mĩĩrĩ nĩ aroka gwĩkĩra mwĩrĩ ũcio hinya, tondũ mĩhũmũ yake angĩkorwo nĩ ĩrariũkia ona kau kamwe wĩnako kanini nĩ aroka gũkararamia, nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩgetha ũgĩe na hinya wa kuga Jesũ nĩ Jesũ na Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo kwĩna hinya gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, kwĩna hinya wa ũhotani wa Ngai, na kwĩna hinya mwerũ ũrĩa Ngai witũ ararekereria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ ũikare wĩiguĩte na ũikare wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake akĩngereria hakuhĩ namo ngĩmathiũrũrũka hau nĩho tũrakinyĩtie, na atĩrĩ ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno. Ũguo andũ arĩa makuĩte premature death nĩ aingĩ, andũ arĩa makuĩte gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu nĩ aingĩ, no Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ arĩa moragirwo nginya ngoro makĩũragwo kĩroho nĩ tondũ wa kũgererio njĩra-inĩ nditũ nĩ atungatĩri. Ngai ngoro ici ciakuire, Ngai ũko cihande hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha andũ aya moigage kwĩ Ngai wokire akĩhũmũkĩra rũrĩmĩ rwakwa, akĩhũmũkĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, akĩwĩkĩra hinya. Nĩ ndaninĩtwo nĩ tondũ wa iheo iria ndahetwo cia ũtungata. Ngai ũyũ agĩũka agĩcicokia rĩngĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka, nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka, nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka na kuga haha nĩho ndathirĩire, haha nĩho ndaninĩirwo. Ezekieli nĩ gũthiũrũka arathirũka mahĩndĩ, haha nĩho ndaninĩirwo, haha nĩho ndokĩrĩirwo, haha nĩho ndaingatĩirwo. Wĩre Ngai nĩ ndathiũrũrũka harĩa ndaingatĩirwo, nĩ ndathiũrũrũka harĩa ndameneirwo, nĩ ndathiũrũrũka harĩa ndatunyĩirwo indo ciakwa, nĩ ndahathiũrũrũka. No rĩu Ngai gĩũke ũrekererie mĩhũmũ yaku ya gũtũma ngĩe na indo iria ndatunyirwo, ya gũtũma ndĩohore na mĩnyororo ĩrĩa ndohirwo. Ngwĩciria nĩ tũranyitana, nĩ tũratwarana wega, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka gĩtuamba-inĩ kĩu. Thiũrũrũka handũ hau uge nĩ ma Mwathani, haha nĩho ndarĩ thĩnĩre, haha nĩho ndarĩ nguĩre. Mũrimũ ũyũ nĩguo ndaikĩirio kuma kusimu nĩgetha thire ndikae kuonekana rĩngĩ. Thiũrũrũka mũrimũ ũcio, ona wĩ gĩtanda-inĩ ũthiũrũrũke, wĩre nĩ njũĩ ũtũmĩtwo kũrĩ niĩ nĩgetha ngue thikwo itakinyĩtie matukũ marĩa Biblia yathanĩte nĩgetha ndigatungate Ngai. No nĩ ndĩraingĩra ita-inĩ rĩa andũ arĩa maroneka ta matarĩ kĩene, tondũ mahĩndĩ macio matiarĩ kĩene na ona matiarĩ kĩguni, no magĩire kĩguni rĩrĩa mĩhũmũ yokire. Ona rĩrĩa kuma wheelchair-inĩ, rĩrĩa mĩnyororo ĩno ĩkũgathũka ya mĩrimũ, na nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka. Arĩa me wheelchair-inĩ mwarahũke, arĩa marĩ itanda-inĩ mwarahũke, ũthiũrũke mũrimũ ũcio na wĩribaribe. Uge ihinda nĩ ikinyu rĩa kũnyarara mũrimũ ũyũ, rĩa gwĩtigithũkania na mũrimũ ũyũ nĩgetha ngatungate Baba wa irĩma nyingĩ, nĩgetha ngatungate Ngai ũyũ wĩ hinya, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ezekieli agĩthiũrũka gĩtuamba kĩu akĩrorera mahĩndĩ ma anake, akĩrorera mahĩndĩ ma athuri, akĩona mahĩndĩ maya nĩmo Jehova arenda macoke gũtũũra muoyo, no nĩ manyagĩkĩte mũno na marĩ maingĩ mũno na marĩ momũ mũno, no gũtiramakania. Mũgambo ũrĩa ũrarekererio nĩ mũgambo wa Ngai witũ, nĩ mũgambo wĩna hinya wa gũtũma ũtũũre muoyo. Thiũrũrũka gĩtanda-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo, ũthiũrũrũke ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo, uge nĩ ndarũiga thĩ, nĩ ndetigithũkania, nĩ ndathiũrũrũka kũrĩa guothe ndanagerera, nĩ ndathiũrũrũka kĩhumo gĩakwa, ndona nĩkĩo kĩandĩaga, no nĩ ndagĩthiũrũrũka gĩothe na ndona Ngai nĩma nĩ kĩhumo gĩakwa, uma thĩinĩ wakĩo, tondũ mĩhũmũ nĩ ĩrekereirie kũrekererio. Na mũgambo wa Ngai witũ wĩ muoyo na kiugo kĩa Ngai witũ kĩ muoyo. Ngai witũ arotũteithia. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli athiũrũrũka
akiona haria makinyite na haria mambitie, akiona thina wa gituamba haria wambitie na haria ukinyite, akiona mahindi uria maraganite no akiurio na mugambo munene ni Ngai. Ezekieli mahindi maya mahota gucoka gutura muoyo no icokia riake na tutigikinyite hau, akiuga we Jehova nowe uwi. Andu aya Mwathani mahota gutika na hindi ingi thiini wa thi ino. Andu aya nimegutia kiugo giaku hindi ingi tondu nimanyaririrwo makanitha-ini, nimanyariritwo ni athinjiri Ngai. Jehova nowe uwi, no aya aria turi hamwe nao nimegutura muoyo na nimegutia kiugo giaku hindi ingi ni tondu wi Ngai wa ihinda ringi. Andu aya Mwathani aya nimegucoka muoyo na nime ciao citikwaria horo wa andu a Ngai, cikwaria kiugo kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni ihinda ria guthiururuka mahindi, ni ihinda ria guthiururuka gituamba, witigithukanie na thina ucio ni tondu kuri na undu Ngai areka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria maturite itanda-ini, thikiriria idagika-ini na ithaa riri, kwina hinya mweru urarekererio wa kuruta aria me itanda-ini, aria marwarite mirimu itahonagwo yagaga kuhonwo guku thi ongorwo nduri wamenya. No matu-ini gutire murimu utahonagwo, gutire murimu utathiraga, gutire murimu utahonagio ni thakame ino ya Jesu Kristo. Tondu mitunda iria arahurirwo mirongo mingi na ni ukunjira ni mirongo igana, mitunda iria Jesu witu Kristo arahurirwo irakuire mirimu itu yothe. Ogwo mirimu itu yothe ni mikue, mirimu itu yothe ni mikue. Giti-ini gia thamaki gitire na mirimu na mihumu ino nirorete kurekererio nigetha wohorwo ume kioho-ini kiu kia muthemba ucio. Na Ngai itu arotuteithia neke maundu mega thiini wa kamura-ini ga keri. Na akingereria hakuhi namo ngimathiururuka na atiriri ngiona ati mari maingi muno muno kuu gituamba-ini kiu na magikorwo me momu muno muno. Kuma ni guthira, ni kindu githiru, gutiramakania uiketio ha no wonekete uthirite nginya ha. Ihinda ni ikinyu ria Ngai gugucokia muoyo hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kamura-ini ga gatatu, hindi iyo agicoka akinjuria atiri, muru wa mundu tetika, muru wa mundu mahindi maya ri mahota gucoka gutura muoyo. Ucio ni mugambo wa Ngai, Mwathani erogocwo. Hindi iyo agicoka akinjuria atiri, muru wa mundu mahindi maya ri mahota gucoka gutura muoyo. Nie na nie ngicokia atiri, Mwathani Jehova we nowe uwi, tondu ni uwi gitumi kiria gitumite mahindi maya makue, ni uwi gitumi kiria gitumite andu amaikio runyanjara-ini, ni uwi gitumi kiria gitumite andu amaikio miigwe-ini, ni uwi ruo rwa andu aya Mwathani. We niwe uwi kana kuhonanio guku ni guku kana andu aya nimekuhonio mirimu ino menayo, kana andu aya nimekuohorwo no metikira Mwathani na moimbura na kanua kao. Thikiriria mugambo yao, thikiriria ciugo cia tunua twao nigetha moime kioho-ini kiria mari thiini wakio, moime ruo-ini ruria mari thiini waruo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muru wa mundu mahindi maya ri mahota gucoka gutura muoyo. Andu aya ri no magie na mwihoko na Ngai uyu. Andu aya ri no magie na hinya wa kumbura Jesu Kristo muru wa Ngai. Andu aya ri miri ino yojetio ni mirimu ri no ihonwo miri ino. We Jehova nowe uwi, tondu giki ni kiugo giaku, uko confirm kiugo giaku iguru ria andu aya aku, uko confirm mugambo uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Nie ni njui tondu wi Ngai. Ezekieli ni amenyaga no ndendaga gwitua nioi Ngai uyu we hinya, ona ndendaga gwitua nioi Ngai ni egwika mawiko manene, no amucokeirie icokie horeru riria rieritio thiini wario na ibuku ria thimo. We Jehova nowe uwi kana mahindi ma no macoke gutura muoyo, tondu hinya ti wakwa ni Ezekieli, hinya ti wakwa ni ndungata ya Ngai, no hinya ni wa Ngai uyu mutura muoyo, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Akimwira Jehova we niwe uwi, Mwathani arogocwo. Ihinda ni ria kinya na riu wihari uri wiharirie tondu ihinda ria kurathira mahindi maya maturite makunyaririte, ruo ruru ruturite rukurite, thina uyu uturite ugereire thiini waguo. Ihinda rigikinya miario ya Ngai ndikoragwo ii mingi muno tondu no kiuriuririe. Hindi iyo agicoka akinjuria atiri, muru wa mundu mahindi maya ri mahota gucoka gutura muoyo. Nie na nie ngicokia atiri, Mwathani Jehova we nowe uwi. Tareke tuigue kiheo wira thiini wa kamura-ini ga kana. Bwana asifiwe. Gukena ni andu aria maetwo kumenya
tondu matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondu nĩndĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheyo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya na nĩndĩrĩgĩrĩire gũtoria ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, Ngai nĩoria hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe ũĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro. Mwathani arogocwo mũno. Rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro, ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani arogocwo. Akĩamba gũkinya hau na hagĩkĩrwo full stop, tondũ Ngai aheanaga ũhoro na mũtaratara. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro, ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ngai akĩaria na mũgambo mũnene na Ezekieli akĩũigua. Maandĩko maroiga akĩmwĩra, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro, marathĩre ũhoro ũrĩa megũthiĩ kwaria, marathĩre ũhoro ũrĩa megũthiĩ kuga, marathĩre ũhoro ũmere ũrĩa Ngai arenda, marathĩre ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, nĩtũretĩkĩra. Haha nĩngwenda wĩtĩkĩre. Ezekieli onake nĩetĩkĩra, ona mahĩndĩ maya nĩmetĩkĩra. Ithuĩ twĩ mahĩndĩ momũ, ithuĩ twĩ mahĩndĩ momũ, ithuĩ twĩ mahĩndĩ momũ. Ezekieli nĩaretĩkĩra tondũ nĩarona nĩma biũ biũ maya nĩ mahĩndĩ momũ. Ti itherũ rũrũ nĩ ruo, ũyũ nĩ thĩna, gĩkĩ nĩ gĩtangĩko, no mũgambo wa mwene hinya nĩ ũrarekererio rũrĩmĩ-inĩ rwa andũ a Ngai, ũkarekererio rũrĩmĩ-inĩ rwa kĩgongona, nĩgetha mahĩndĩ maya ti itherũ tondũ nĩ manyarirĩtwo, mahĩndĩ maya tondũ nĩ moragĩtwo, mahĩndĩ maya tondũ nĩ matinangĩtio ũru, mahĩndĩ maya nĩ magĩirwo kĩene, mahĩndĩ maya matũũre muoyo nĩgetha magocithagie mawĩko ma Ngai. Mahĩndĩ maya Ezekieli akĩũrio, akiuga we Jehova nowe ũĩ. No Ngai akĩmenya ndegũtigithĩria Ezekieli nĩ tondũ wa icokia rĩrĩa acokirie, icokia ihoreru, rĩgĩkenia ngoro ya Ngai na rĩgĩkenia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmwĩra, akĩmwĩra kĩrathĩre mahĩndĩ maya, mũrũ wa mũndũ, ũmere atĩrĩ, na arecokera ũguo eragwo nĩ Ngai nĩguo aigaga, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mahĩndĩ maya nĩ gũkua makuĩte, mahĩndĩ maya nĩ manyararĩkĩte mũno, nĩ mamenetwo mũno, nĩ matetwo gĩthaka kũndũ kũraihu mũno, no mũgambo ũngĩ nĩ woka wa gũtĩithia mahĩndĩ maya. Mũgambo ũngĩ nĩ woka wa gũtigithũkania mahĩndĩ maya na gĩtuamba gĩkĩ, na gĩtuamba nĩ ũndũ ũmwe na kuga iganjo, iganjo nĩ ũndũ ũmwe na kuga kĩhumo gĩaku, kũrĩa ũciarĩirwo, kũrĩa hinya waku wa ũciari ũrĩ, kũrĩa maũndũ maku mothe marĩ. Ngai ũyũ akĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, akĩmwĩra ũthĩra mahĩndĩ maya momũ, ũmere mahĩndĩ maya momũ mete na rĩtwa, ona we wĩte na rĩtwa, ĩta iganjo rĩaku rĩtwa, ĩta kĩhumo gĩaku rĩtwa, ĩta gĩtuamba gĩkĩ rĩtwa, na ũkĩre nĩ ihinda rĩa kũndekia hote gũthiĩ gũtungata Ngai wa irĩma-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩkũigua ona rĩrĩ ũmũ, ihinda rĩũmũ nĩ kuga nĩ kĩhumo gĩaku, maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩcenjia ma mĩhĩrĩga ĩrĩa twĩnyitagĩra, ya kũrĩa tumĩte icagi-inĩ, ya kũrĩa tũciarĩtwo, nĩ ũndũ mũũmũ mũno gwĩtigithũkania na nyũmba yaku, nĩ ũndũ mũritũ mũno gwĩtigithũkania na magongona ma thoguo, nĩ ũndũ mũritũ mũno gwĩtigithũkania na magongona marĩa nyũkwa kũrereire thĩinĩ wamo, na ihinda nĩ ikinyu. Nĩ ũrona rĩrĩ nĩ ihinda rĩũmũ, no nĩ ũrerwo rĩarĩrie na nĩ rĩkũigua ihinda
rĩrĩ nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai na warĩarĩria rĩaigua nĩ ũgũtuĩka wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene na rĩtiraga kũgwetwo gweta harĩa ũmũ waku ũkĩire gweta harĩa ihĩndĩ rĩaku rĩritũhĩire tondũ nĩ ũrĩũĩ nĩũĩ harĩa thĩna waku wambirie nĩũĩ wonja waku harĩa wambirie ũrĩre we nĩwe ihĩndĩ rĩũmũ na nĩndĩrenda niĩ gwĩtigithũkania na gĩkuũ nĩndĩrenda gwĩtigithũkania na mathĩna nĩndĩrenda gwĩtigithũkania na gĩtuamba gĩkĩ ndũrĩte thĩinĩ wakĩo ndeanĩtio nyingĩre gĩkeno-inĩ gĩa kũrũhia na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arogũteithia na arokũhe ũtaũku no menya ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũthemba ũrĩkũ. Ngai akĩnjĩra atĩrĩ rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro atĩrĩ inyuĩ mahĩndĩ maya momũ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova we kĩhumo gĩakwa ta igua ndũmĩrĩri ya Jehova kĩhumo-inĩ kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ kĩhumo-inĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ nĩ kĩhumo-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya nĩ kĩhumo-inĩ gĩtagĩrĩire nĩ kĩhumo-inĩ gĩa kũhunithia indo mahinda marĩa wathiĩ kwambatĩra ũgoka ũgacokio na thĩ nĩ kĩhumo gĩaku nĩ ũrabatara kwarĩria kĩhumo kĩu ũmere we watua gũthiĩ nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ na nĩ ũkumĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũtugi rathĩra ihĩndĩ rĩu norĩte na rĩtwa rathĩra ihĩndĩ rĩrĩ norĩre we ihĩndĩ rĩũmũ we kĩhumo gĩakwa ngwĩciria nĩ tũratwarana nĩ tũranyitanĩra na akorwo nĩ tũranyitanĩra nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga uge ameni na woiga ameni nĩ ngũkena nĩgetha nyite na ndaũkwo nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga tondũ thĩna ũrĩa tũrĩte nĩ thĩna wa kũhonoka no nĩ tũrenda maũndũ ma ũndũire nĩ tũrenda maũndũ ma kĩmerera nakĩo gĩtuamba gĩkĩ gĩgagĩũka gĩgaikio maragara mothe tondũ we ndũrĩ ũndũ ũregaga na ndũrĩ ũndũ ũregaga ndũrĩ ũndũ ũtetĩkagĩra. Ngai ũyũ nĩ atũtigithũkanie na gĩtuamba na atũtigithũkanie na maragara marĩa me gĩtuamba-inĩ atũtigithũkanie na gĩko kĩrĩa kĩ gĩtuamba-inĩ. Ngai ũyũ atuĩke maũndũ mega Ngai ũyũ atuohore gũtuohora nawe nĩwe ũkwaria nĩwe ũkuga tondũ mũrũ ũyũ wa mũndũ nĩ kwĩrwo erirwo rathĩra mahĩndĩ maya momũ no mete na marĩtwa we ihĩndĩ rĩrĩ rĩũmũ we ihĩndĩ rĩrĩ rĩũmũ. Mwathani arogocwo mũno. Inyuĩ mahĩndĩ maya momũ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ kĩhumo gĩakwa ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ arĩa monenda nguethire arĩa mona ndwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova atĩ niĩ ndiĩkua onakorwo nĩ ndakarĩtwo mĩĩrĩ na ngekĩrwo mĩano gũkũ mĩĩrĩ-inĩ nĩ ago na aragũri onakorwo nĩ ndakahakahĩtwo gũkũ niĩ ndiĩkua ihĩndĩ rĩrĩ rĩũmũ rĩa mũndũ mũgo rĩtiĩtũma ngue nĩ kwarahũka ũrarahũka nĩgetha ũkahunjie Ngai nĩgetha ũkaria mũgambo wa Ngai tondũ Ngai ena bata na ngoro yaku. Ezekieli akĩrwo ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro mere atĩrĩ inyuĩ mahĩndĩ maya momũ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mahĩndĩ maya hihi nĩ mekũigua mahĩndĩ maya na nĩ makuũ-rĩ mahĩndĩ maya na nĩ momũ-rĩ nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩthĩ gĩtangĩigua mũgambo wa Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩthĩ gĩtangĩathĩkĩra Ngai wa Isiraeli. Nĩwe mwene kĩndũ gĩothe nĩwe mwene hinya wothe nĩwe mwene ũhotani wothe. Mahĩndĩ maya nĩoĩ ũhoro wamo no Ezekieli ndoĩ ona Ezekieli amenyeire hau hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Thĩno nĩ kũmenya hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũhana na hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Thĩno nĩ kũmenya ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ũhana na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ mũndũ wana kũiguĩra ũiru akageria kũiga mĩtego mbere yaku nĩ ũroka ũmĩrũgĩte nĩ tondũ wa mũgambo wa ihĩndĩ rĩũmũ. Kũngĩkinyanĩra kwĩna mũndũ wana kwenjera marima ũrĩa mũciaranĩirwo nake ũrĩa mwĩtanĩtio nake arĩa marĩ itũũra rĩaku nĩ marahingũria maitho wega mone ũkĩrũga marima macio ũkuĩtwo kĩndaya ũrĩa Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ũkuĩtwo kĩndaya ũgĩkĩrio mũrĩmo ũrĩa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuga ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩũmũ ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩũmũ na tondũ ona rĩũmĩte we Jehova nowe ũĩ kana no rĩcoke gũtũũra muoyo hĩndĩ ĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega mahinda marĩ mothe. Atĩ ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ inyuĩ mahĩndĩ maya momũ ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mahĩndĩ maya nĩ megwathĩka na nĩ mekũigua ndũmĩrĩri ya Jehova na mahĩndĩ maya rĩu marorete kũrutwo gĩtuamba-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ wanyitana nĩ wataũkwo twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Mwathani Jehova ekwĩra no igua ti Ezekieli haha nĩho tũhĩtagĩria. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ nĩ ngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo
thĩinĩ wanyu nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ũcio nĩ Ngai ũraria. Atĩ Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Nĩ Ngai ũgũtũma ume thĩna-inĩ ũcio. Nĩ Ngai ũgũtũma ume kĩoho-inĩ kĩu. Nĩ Ngai ũgũgũteithia ume ruo-inĩ rũu. Nĩ Ngai ũgũkũhonokia kuma mũrimũ-inĩ ũcio wa gĩkuũ. Nĩ Ngai ũgũkweheria kuma cioho-inĩ cia ndĩra. Ngai nĩwe ũgũgũtigithũkania na cioho cia mĩhĩrĩga yanyu. Ngai ũyũ nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ. Maandĩko maroiga Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu. Ũguo nĩ ũkũgĩa muoyo, mĩhũmũ nĩ ũkũgĩa nayo, ũtungata wa Ngai ũrĩa wanora igũrũ rĩaku nĩ ũkũgĩa naguo, ruo rũrĩa warĩ naruo Ngai witũ nĩ egũka na rũthengie, thĩna ũrĩa wanagerera thĩinĩ waguo Ngai witũ nĩ egũka na gũtigithũkanie naguo, tondũ Ngai arenda gũkũhũthĩra. Menya mũgambo ũyũ ũroka nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha ũtungate Ngai. Menya mũgambo ũyũ ũroka matũ-inĩ maku nĩgetha wathĩkĩre Ngai na wĩke ũrĩa Ngai arenda, na ũtwarane na Ngai na warie kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ngai gwĩthurĩra arĩa marĩ ake, Ngai kwĩyamũrĩra arĩa marĩ ake. Na mũgambo ũkaga kũgerera kanua-inĩ ka mũraika. Mũgambo nĩ ũkaga kuma kanua-inĩ ka Paũlũ, ũgoka kũgerera kuma kanua-inĩ ka Petũrũ, ũgoka kũgerera kuma kanua-inĩ ka andũ a Ngai a tene na arĩa marĩ kuo rĩu. Ũguo wĩharĩrie ũigue mũgambo ũyũ wa Ngai, tondũ Ngai nĩ egũtũma ũcokererwo nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte. Thamiri ciaku iria ikuĩte Ngai nĩ egũciũriũkia. Hinya waku ũrĩa ũrĩte Ngai nĩ egũgũcokeria. Wega wa Ngai nĩ ũgũkũigana, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkũigana na nĩ gĩgũgũtongoria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no araria, no arathiĩ na mbere na kwaria. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ta thikĩrĩria ningĩ kamũira ga 6. Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha ona ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũũa rwa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo, na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia. Mĩkiha nĩ hinya wa kũhota kumagara. Nyama iria Ngai egũgwĩkĩra nĩ hinya wotorania na nyama ĩrarũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai ndĩkĩo kĩrarũgamĩrĩrwo nĩ nyama. Ngai atwĩkĩre kiugo gĩake thĩinĩ witũ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo kiugo gĩaku Baba kĩona. Nyama nĩwe ĩrarũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ũguo mũgambo ũrĩa ũgũthiĩ kwaria ti waku, nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩwe wa gwĩkĩra nyama-inĩ icio. Ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũũa rwa igũrũ. Rũũa rwa igũrũ nĩ kuga ona wathĩnio, ona wanyũrũrio, ona wamenwo ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ũririkane maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Ngai niwe wahumbire Jesu Kristo rũũa rwa igũrũ. Ona gũthwo rũthĩa ndaiguaga thĩna na ndaiguaga ruo, tondũ rũũa rũrũ rwa igũrũ ahereirwo igũrũ. Niwe wekĩrĩte ũthiũ, niwe wekĩrĩte Jesu Kristo ũthiũ-inĩ wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Niwe wekĩrĩte ũthiũ-inĩ wa Jesu nafsi icio ikahana ta ikuĩte na ta ithengete, nĩ tondũ rũũa rũrũ rwaheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo na wagererio ruo-inĩ, ona wagererio thĩna-inĩ, ona wagũthwo rũthĩa rũrũ ndũngĩigua, tondũ nafsi icio nĩ ikuĩte. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Nĩ tũrĩthoma hau nĩgetha ndĩmũthomithie ũrĩa Ngai agitagĩra andũ ake, tondũ Ngai ndagitagĩra andũ ake ũrĩa ithuĩ twĩciragia. Ngai atũgitagĩra na ũgitĩri wĩ thĩinĩ mũno ũtangĩoneka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jesu Kristo omĩtio mwĩrĩ wake nĩ Ngai, nĩguo maandĩko moigaga
nafsi ciake cioetwo nĩ Ngai, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thithi wathengetio nĩ Ngai, nyama ici ikahumbwo riri wa Ngai, na nĩkĩo igaga ona wagũthwo rũthĩa rũrũ kana rũthĩa rũrĩa rũngĩ. Nĩkĩo na arĩa mamombire no wĩra wa tũhũ marutire, nĩ wĩra wa maheni marutire, nĩ tondũ ũndũ ũcio Ngai nĩ arĩkĩtie igongona rĩake rĩa mũriũ kũrĩa matu-inĩ. Ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũa rwa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo. Mĩhũmũ ya muoyo nĩyo ĩtũmaga hagĩe ngũrani ya mũndũ na nyamũ. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Mĩhũmũ ya muoyo, mũndũ wĩ muoyo nĩ arĩ thamiri. Nĩ kũrĩ handũ angĩkinya na kũrĩ handũ atangĩkinya. Mĩhũmũ ya muoyo, Ngai nĩwe ũgũkũriũkia thamiri ici citũ, nĩwe ũkwĩkĩra mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ witũ, nĩgetha tũkinyanĩre na tũgacĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Na mĩhũmũ ĩno yekĩrwo thĩinĩ witũ nĩ ũrĩkũranaga ũndũ mwega na ũndũ mũũru. Mĩhũmũ ĩno ya muoyo nĩ yekĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Adam na mũndũ ũgwĩtwo Eve. Nĩyo Saitani okire akĩeheria mĩhũmũ ya muoyo na mĩthengia thĩinĩ wa mũndũ, mũndũ agĩtigwo empty, agĩkorwo no eke ũrĩa ekwenda. Waganu no hoi wa mĩhianano wĩkagwo nĩ andũ matarĩ na mĩhũmũ ĩno ya muoyo, tondũ nĩ yathengetio, makoragwo mahana andũ akuo, makoragwo manyaganĩtio kũrĩa gĩtuamba-inĩ. Ũguo nĩkĩo mĩhũmũ ĩno yagĩrĩire kũmenyererwo, tondũ nĩyo yũkaga na hinya wa thamiri ya mũndũ, ũgakũranaga gwĩka wega na ũgakũranaga gwĩka ũru. Ngwĩciria no tũratwarana na nĩ tũranyita atĩ nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo. Ũguo tũgũtũũra muoyo nĩ tondũ wa mĩhũmũ ĩno ya muoyo, tondũ nĩyo thamiri na nĩyo twĩtaga conscience. Ũguo nĩ na gĩthũngũ ndikĩũĩ mũno, ngwĩciria nĩyo ĩtagwo conscience. Na conscience yaku ĩngĩkorwo ĩ muoyo nĩ ũtoboraga rũgendo rũraihu mũno, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Mũcoke gũtũũra muoyo na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ũguo nĩ Ngai ũrariũkania, nĩ Ngai ũrekĩra na mĩhũmũ ĩno, nĩ Ngai ũrekĩra na nyama ici, nĩ Ngai ũragandia mĩĩrĩ ĩno. Ona twaingĩra mbara-inĩ, ona twatihio, ona twaira thakame, tũtiĩmaka. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Stefano, ona ahũrwo na mahiga, agũthwo ihiga rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, acũthagĩrĩria igũrũ akona igũrũ rĩhingũkĩte, akagũthwo rĩrĩ rĩngĩ akona Elija ahurũkĩte, agũthwo rĩa mũgongo aikara ũguo akona gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ mĩĩrĩ ĩno mweneyo nĩ amĩrutĩire wĩra. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩake, ũrĩ igũrũ ritũ, hinya wa ũhotani ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahota twarie mũno Pastor Grace, tũriganĩrwo nginya nĩ mathaa, nĩ thaa cigana? Tũtithiĩte mũno, tũtithiĩte ũru. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ mwataũkwo na nĩ mwanyita. Ndikwenda kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa thĩinĩ wa chapter 7 mũno, nĩgetha rũciũ hakorwo na ũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wĩharĩrie, wĩkĩrwo mĩhũmũ thĩinĩ waku, nĩgetha ũcoke gũtũũra muoyo, na wĩkĩrwo nyama. Ngai akũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo kĩu kĩa Ngai gĩtikanoime thĩinĩ waku. Na nĩho tũrathomire harĩa thĩinĩ wa Isaia 8:16 atĩ ciohwo wega, ciugo ici ciohwo wega cikare thĩinĩ waku. Ihinda rĩa kinya rĩa gũciohora ũgaciohora, ihinda rĩa kinya rĩa kũrũthĩrĩrio rĩa kiugo kĩu kĩhana, tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya mabuku maya magĩthengio, wĩra ũyũ wa Ngai ũhana ta wahatĩrĩrĩka, no ndũngĩhatĩrĩrĩka, tondũ Ngai nĩ egũkorwo omĩtie andũ ake. Ngai nĩ egũkorwo ahete andũ ake thamiri na mĩhũmũ mĩega, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũkorwo kĩrũgamĩte wega thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi, na mwĩharĩrie gũturwo nĩ Ngai, mwĩharĩrie kũrutwo nĩ Ngai gĩtuamba-inĩ kũrĩa maragara-inĩ, na mwĩharĩrie nĩ Ngai kũrutwo gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, mwĩharĩrie nĩ Ngai kũrutwo mahĩndĩ-inĩ maya, mũtuĩke kĩndũ kĩ muoyo, kĩndũ gĩkũgĩa thamiri. Ihĩndĩ rĩkũrĩa gĩthaka ũmenye rĩtiarĩ na thamiri, rĩtiamenyaga kana nĩ rĩracũnwo nĩ hiti, rĩtiamenyaga kana nĩ rĩracũnwo nĩ ngui, rĩtiamenyaga kana nĩ rĩrarangwo nĩ mũndũ, rĩtiamenyaga kana he mũndũ ũroka akarĩikio ũguo na kamũtĩ, gũtiramenyeka kana nĩ mokaga kũhũthĩrwo nĩ ago kana eragũri, tondũ ago mendaga na kũu mahĩndĩ-inĩ macio, matiamenyaga mahĩndĩ macio. No ihinda rĩa kinya, ihĩndĩ rĩu rĩgĩtherio, ihĩndĩ rĩu rĩkĩamũrwo, rĩkĩerekerio nyama nĩ kiugo kĩa Ngai, rĩkĩerekerio mĩhũmũ, rĩkĩerekerio thamiri njerũ, na rĩkĩerekerio kũrĩa rĩerekeirio. Nĩ tũkaigua mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Rekei tũhoe. Hinya nĩ waku, no tũrania nĩ waku Ngai. Mũgambo waku nĩ tũiguĩte, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki,
thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maya maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Nĩ tũĩ nĩ tũkuma gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, nĩ tũkuma ũhoro-inĩ wa gĩkuũ kĩrĩa tũkuĩte, premature death, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya nĩ makuithĩtie brothers ciao, magakuithia aciari ao marĩ anyinyi, magakuithia nginya ciana ciao, no tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, kũrĩ ũndũ ũgwĩka wonekane hinya na ũnene waku. Hinya waku na ũtonania waku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩguo twetigĩra mũno na nĩguo twambararia mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube hanini nĩgetha rwambate hau rũgongo biũ. Twambĩrĩrie YouTube. Twambĩrĩrie igũrũ biũ. Na nĩ nyingĩ itingĩthira, ici itingĩthira ũmũthĩ. Kata mama atwĩra morning to you Kate mama. Nĩ njũĩ na kũu rĩngĩ kũrĩa kĩrĩ hihi nĩ morning kana tiguo? Ndũnakinya igũrũ? Ngai akũrathime mũno Kate mama, Ndarugi Daniel, Ngai akũrathime, Yusta Waithera, Agnes Mwangi, Ngai akũrathime, Naomi Kimathi, Joyce Mwangi, Lucy Kimata, Ngai akũrathime mũno, Mĩrĩ wa Rũĩ, Mĩrĩ Kariũki, Pilis wa Kabuku, Ngai akũrathime, nĩ Mũnderitũ, Ngai akũrathime, Ani J, Ngai akũrathime, Ani wa Rutomo, Ngai akũrathime, Jasmine Mugi, God bless you, Mary Jerry Kamanga, God bless you, Aboy Mary, Lucy Kimata, God bless you, Blessed Grace, Ngai akũrathime, Kesia Lagui, Ngai akũrathime, Joyce Mwangi, Ngai akũrathime, Mary Terry, Lil Timo, wote Mungu awabariki na watendee mema nyingi. Itingĩhota gũthire ũmũthĩ no Ngai no mwĩhokeku. Jane Ndirango, Ngai akũrathime, Mary Terry, Fifasi Blessed, Naomi Wambui, Anisia Jero, Salnisi Adonai, Ngai akũrathime, Mary Terry, Felicia Dora, God's Child, Anilogoro Elizabeth Ndung'u, Wakĩũru Mwangi nĩ ndakuona, Mĩrĩ Gĩtũ, Naomi Kimathi, nĩ Mũnderitũ, Mary Jerry Kamanga, Fifasi Blessed, Pilis Kafuko, Nancy Kongo, Magdalene Wangui, Annie J, Kesia Lagui, Blessed Grace, Lilian Ihiga, Pelis Maina, Miriam Mwangi, Jane Masharia, nĩ ndamuona inyuothe, Lucy Kimata, George Kiarie, Anigiria, Ngai amũrathime mũno, Teresa Musume, nĩ ndakuona, Dorcas Ng'ang'a, Christine Wairimu, andũ aya nĩ a Ngai, andũ aya nĩ aingĩ, nginya mũndũ ũgwĩtwo Kesia Lagui, Joyce Wambui Kĩongo, Mary Jerry, Mary Terry, God's Child, Elki Maina, Kesia, Lucy Kimata, Ngai akũrathime, Ngai akũrathime mũno, Ngai akũrathime, ikũrũka biũ, acio no kũgoca magocetie othe no arĩa moima hau igũrũ, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ikũrũka biũ, Ngai witũ arathime andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ndamwĩtĩria nyama, na nyama nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩguo tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũmũthĩ, na ndetĩkia Ngai witũ nĩ ekũrekereria ũndũ ũcio thĩinĩ wanyu. Thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook, page yakwa Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Siko Mũthũngũ, Pascaline Mũthanga, Judy Njoroge, Jedisia Wangui nĩ ndakuona, Ngai amũrathime mũno. Mĩrĩ wa Mbũi nĩ mũhotaga ngoro citũ, Jedidia Wangui, Mĩrĩ wa Mbũi, Mary Keirũ, Nice Hope Mũciri, Ngai akũrathime, Judy Njoroge, Agneta Mbũrũ, Kellen Jane, Ngai akũrathime, Sikũ Njoroge, Martin Kariuki, Jane Koikai, Judy Njoroge, Ngai akũrathime mũno, Karen Jane, Esther Kĩnuthia, Penina Kegi Irumbe, Ngai akũrathime, Judy Njoroge, Mary Keirũ, Martin Kariuki, Wambui, Evantas, Esther Kĩnuthia, Pato Njoroge, Winfred Kega, Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai amwĩke maũndũ mega. Judy Wanjirũ no ndakuona, Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo andũ arĩa marĩ page-inĩ ĩno yakwa ya Facebook. Nĩ tũthiĩ kĩrĩa-inĩ kĩu kĩngĩ tũgwete andũ erĩ nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ ya gũshare.
oguo no ndimithomeire haha. Ngai witũ mũrathime inyuothe arĩa mũrĩ page-inĩ, arĩa mũrĩ Facebook-inĩ, arĩa mũrĩ YouTube-inĩ. Ngai witũ nĩ amwendete na nĩ mũgũtoranĩrio nĩ Ngai, na ndũkaigue wĩna ruo, ndũkaigue wĩna thĩna, wĩhoke Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ndĩretĩkia ũndũ wothe tũkũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai witũ nĩ ekũigua na nĩ egwĩka ũndũ. Ũndũ wothe tũkũgweta, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mĩhũmũ ĩno nĩ ĩkũrekererio na nĩ ũgũ move on, nĩ ũgũthiĩ na mbere, na ihinda nĩ rĩgũkinya thĩ ĩno ĩmenye ĩno nĩ mĩhũmũ yarekereirio igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ, yarekereirio igũrũ rĩa mũrũ wa ithe witũ, yarekereirio igũrũ rĩa bishop, yarekereirio igũrũ rĩa reverend, yarekereirio igũrũ rĩa pastor Grace, igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtwĩka maũndũ mega motugi. Ngai witũ mũrathime mũno na mũtũre tha-inĩ cia Ngai na mũtũre mwĩhokete Ngai. Mũthenya wa rũciũ no tũkonana mathaa ta macio mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kuma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Rũcinĩ nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo na Reverend Lecho kuma thaa 9 nginya thinacara ya rũcinĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ mũkoretwo mwĩ gĩkeno gitũ na nĩ mũkoretwo mwĩ hinya witũ. Nĩ wega ũgerie gũshare ũhoro ũyũ na mũrata waku na mũndũ ũrĩa wendete, na tondũ riboti cia uru nĩ ikinyaga narua, ona ici cia wega nĩ ikinye narua mĩtandao-inĩ, nĩgetha andũ maigue na mataũkwo nĩ mahinda marĩa mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda. Namba citũ cia thimũ nĩcio icio. Hena namba ya Reverend hau 0721237982 na namba yakwa nĩyo ĩ hau kĩanda 0720443464. Ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa nĩyo ĩyo 0720443464. Na namba icio no ihũthĩkaga. Nĩ ngũigua rũcinĩ tũgĩthomithio ũhoro wa gatarũ ga gũkinyia ũhoro, nĩ tũkũigua tũgĩthomithio ũhoro wa ithandũkũ rĩrĩa twĩkagĩra indo cia Ngai. Ũngĩmĩhũthĩra no tũrĩ na paybill namba ĩngĩ ĩ harĩa kĩanda 4001981. Paybill namba ũmĩhũthagĩra na njĩra hũthũ mũno, ũthiaga na lipa na M-Pesa ũgathiĩ na paybill. Wakinya ha paybill wetio ũgagĩkĩra paybill ĩno 4001981. Nĩ yagwĩtia account, ndũgatangĩke uge ndũrĩ na account. Account wĩnayo no wandĩke offering, no wandĩke sacrifice, no wandĩke tithe. No ũrĩa ũkwandĩka noguo ĩgũtũkinyĩra. No wandĩke ũrĩa ũkwenda rĩtwa rĩaku, no wandĩke namba ciaku cia thimũ, no wandĩke either nĩ offering ũraruta kana nĩ tithe kana nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrenda gũ support ministry naguo. Na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega, tondũ andũ aingĩ nĩ maraigire matiratarĩrio wega ũhoro wa paybill. Waingĩra lipa na M-Pesa-inĩ, nĩ ũgathiĩ hau he paybill, igagwĩtia paybill ũgakĩandĩka ĩno 4001981, yagwĩtia account ũgagĩkĩra amount, yagwĩtia account ũgwĩkĩra rĩtwa rĩaku, no wandĩke na handũ ha gũtinda no ũkĩandĩka rĩtwa rĩaku maita merĩ tondũ no ĩkũruta. Nĩ wega kwandĩka kĩrĩa ũraruta, kana nĩ support, kana nĩ tithe, kana nĩ offering. Na nĩ ĩrahũthĩrwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Andũ aingĩ arĩa marĩ bũrũri wa nanja mahũthagĩra nyamũ ĩtagwo Sendwave na iti-connectĩtwo ũhoro ũcio ndũrĩ ũrakĩrĩkĩrĩra. No Ngai witũ no egũtũteithia na tũhũthagĩra paybill number ĩkũrehe rĩtwa rĩa kanitha Theophilus Church, tondũ andũ aingĩ no makorwo magĩcirie kũrehe rĩtwa rĩa bishop kana rĩa reverend, ĩkũrehe rĩtwa rĩa kanitha. Ũguo nĩ account ya kanitha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ũguo Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi. Rekei tũhoe. Ndahitha andũ aya aku Mwathani moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Larania hamwe nao na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma kũhonokia kĩrĩndĩ gĩkĩ, kũhonokia andũ aya mĩrimũ-inĩ, mathĩna-inĩ, cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai mũtũra muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku. Honokia nĩ tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia. Nĩ niĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahitha andũ aya mahonoka moko-inĩ maku Mwathani, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha marĩithagie na marutage. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũtugi waku rekeo maigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo
Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Mũgĩe na ũtukũ mũrathime nĩ Ngai. Tũrĩkagia exactly thaa 3 na nĩ twakirie na ndagĩka 1 no nĩ tũrĩmĩkaga sure nĩ twarĩkia exactly thaa 3. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na tondũ nakuo gwathĩka nĩ Ngai na nĩ igongona rĩkenagia Ngai. Twakorwo nĩ thaa 3 reke gakorwo nĩ thaa 3, yakorwo nĩ 1:30 gakorwo nĩ 1:30, na tũgathiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. God bless you. Good night.